adwele makelia hamwe kutu iwe wole yogi neguo niko kwenda mudu mwe akaba kwalia aguwe agathikirio ni uyogi na akiologi akalia agathikirio ni uyogi nikio iko ugire duru moigire itiguanaga mugambo hitiugaga arome ni uyogi monaga gicinga ngwatiro hititene cioka kuyaburire ciahuragwo na gicinga riageriye kunyita gicinga ni ndie mwaki kehia riu ni turaga itigirite mudu murume tondu ri irigaguo amenyaga haria kunyita gicinga atia na ndahie Thimo thimore, o agatato, va igirinano dhushio tuko.